metha iguru ino ri ni undu heyo gatia iteka indo ici ingĩ ciothe ikaingatwo metha iguru amba weherie indo icio methethere ni undu wayo gatia iteka ikaingata indo ciothe metha iguru ondoa kila kitu juu ya meza nginya dhahabu ciethe cia ruthuku cia melanine cia kauro ciothe ciethe metha igatigwo uguo makorania atiriri thutha wa indo itika gukunika tia gukunika ngoda weheria tu warikia kweheria uthenge haha pio no anyita makorania atiriri tondu ni tuheri indo metha iguru na ni giko giitika metha iguru ri tugwika atia nigetha tucokie metha to its original form makoria keha gatambaya ka metha gagethwo kwanja gako kanyararitwo ona getagwo gatangari gatangari gagethwo kanyarairwo ukaigwa mathiruka uguo ukona gioka kinduta giki aterere kiagirwo kwa neighbor gietio nja kia importwo kiumako oko nyombereko na giguikaranetie na ke na dhahabu na gorodi na silver na bronze kiumako ona ni ndio kuo ona ni ndio oko hata mimi niko mwena ngari ndire mwena broti ndire mwena wera ndire mwena githomo ndire ndio goko ai naji sema kwa Kiswahili ya kina ule naitwa ni nani ule mheshimiwa ule Mishimboko sema niko kwa raha zangu nipo mimi kwa raha nipo ai otindago kimena na ngwire undu umwe mathaa maria gitangari giki kiraruta wira gutire kindu kimetha iguru no na ngikorwo gitina igwo thi gikoragwo kioetwo iguru uguo ako kiuma hau kiambaga kuoyo na ngikorwo ni ageni meragwo nyitai na moko indo cianyu ciambe ciehere ukona kindu kinyarare nao at work no wira undu ngikwo ni no atere eno ne kauro ya goro muno ndingihura metha wenda uko eno ne dhahabu we dhahabu tothererie metha ona ne gukurura ne guthukia dhahabu ehera ukawe plastic hura metha ndangihura ehera gitangari no hure metha gitangari metha ne guthera ukona uguo look aha kaja gigakunjwa hindu kimenyereirwo kujo ni hinda yakwa ya gucaini akiri hinda riakio arafu ri ukona giekwo guo gikanyitwo ni undu gitirendo gigithuke muno ukona gukimenyerera time for you to shine ukona macoka ringi riu wewe iciragia we mumene muno ri a time will come for you a time is coming for you. I say for you. Amen. For you. Amen. Yari kia gutherari. Melanine igacokio. Melamine I mean. Dhahabu igacokio. Cia ngirathi igacokio. Cia nyumba cia nyumba igacokio. Giki gikerwo atiriri. Tareka plastic kau gato. Gitangari kiu eheria no gititeagwo ikiragwo kanyamu-ini kau ukona mundu ucio kuringana uria giakua indo njuru ri ta giathie guteo no ungimurumirira ri anyongo a kitchen ndanathi kioro aca ona ndarorete haria muteaga bin ndanathi go trash athi kitchen agathie agatiga itangari kuu magaikaikara kindu kingi giaitika ri ageni amekuriaga nyama na nduna iciko na homo kagwa mauga na keha gatambaya karia ukona ningi kogwa like ona rero iguta mako discuss na makwaririra matire hanene nawe they need you hey matter of time they still need you hey they will need you hey they are in need of you they are coming for you
wĩra. But they need you. But they need you. And can I tell you something? When we are talking of modus operandi, the mode of operation, murutire waku wa wĩra, ndũrabatara gũtuĩka ndorokathi, ndũrabatara gũtuĩka gĩciko, akorwo wĩ kahiũ, ndũrabatara gũtuĩka gĩtambaya kĩa metha. Kwanja kũrĩ indo ingĩ ibutagwo narua wĩra-ĩ. Ndĩmuonie. Teheri indo ici ha metha igũrũ ĩno. Let me show you. Kana mũhe gĩtambaya kĩngĩ. Give me another lesson. Acho mmojehereria haha. Nĩ mũno githiro irimũ mũno ndabasi. Umekaa chini sana. Toa hizi vitu. Yes. Kende muone indo ingĩ ithiraga wĩra na arua cigacoka ũrĩ o rũciũ. Tiga gwenda atĩ ngũtuĩka Hezekiah, Bishop Rugĩro tũrute wĩra rĩu mũrũĩre praise team. Mũrũĩre kuoya kamera. Mũrũĩre kũhunjia. Kazi ni nyingi katika nyumba ya Bwana. Ona kũhoera andũ tu. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, Petro hĩndĩ ĩrĩa ahingĩrĩtwo, njera thĩinĩ we ndahoyaga, no kanitha nĩ wahoya? Ũcio akĩrĩ wĩra. Wĩ wĩra tu. Ũrabatara mode of operation. Wĩ wĩra nĩkĩ njĩkaga? Gĩtambaya kĩa metha gĩikare ta kĩa metha. Karagi gaikare kĩa ragi. Haya, jarĩra hau. Nimwagirie hapo hiyo kitu. Let me tell you something. Henya mwino ha. Kai demoni. Gĩtambaya kĩu githĩ ti gĩthaka. Githĩ metha ĩyo ti thaka. Ikĩũkanjihũrĩrwo haha. Na rĩngĩ mũndũ nĩombĩtwo wa gũthũkia indo imwe. Na rĩanyua kĩndũ kĩa goro, hĩtanie hutie ĩitĩke. Ona nĩ kũgwa ĩgũaga. Ũguo hero hatuĩke mũndũ nĩkĩ hataroka haha. Kai wĩita gũkũ mahana atĩa. Si ukipia hapa vile meza ikianguka kunafanyagwo. Ni aitĩka metha ndũ hiũ. Ona. Gĩkĩ wĩra wake nĩ wathi na nĩ maramenyerera gũkũ gũtigathũke. Wĩra wake nĩ wathira. Na we ndũgũka metha-inĩ ino rĩngĩ uma wa tũtikũhura. Uma wa white na mwĩtĩo na ũrĩa uma mũtheru nĩwe ũkũgemetie nyũmba tarĩ mũirĩtu wa Kangemi. Kũgemetie othe na itambaya na mwĩgatho. We nĩwe ageni megũka mone na rĩu we rĩu thaa ici harĩa wakinyania na metha ndũrĩ waho rĩngĩ ũkarutwo ũnyitĩtwo guo tondũ wahakwo gĩko. Kũrĩ angĩ magĩagĩra gĩko wĩra-inĩ tiga kũmaka. Kũrĩ angĩ macambagĩra wĩra-inĩ. Kũrĩ matũnganaga na scandal wĩra-inĩ. Ona ndĩramaka tondũ nyamũ ĩyo ndĩnekĩra kehũthĩre kĩndũ kĩega. Sorry. Ona sasa. Na nĩguo kiuma gĩtheru. Look. Kũrĩ amwe wĩra-inĩ tũhana ũũ. Kũrĩ amwe tũhanĩirwo wĩra-inĩ. Tũhakĩirwo gĩko gũkũ tũkahana ũũ. Ona nĩ arĩire mbia cia kanitha. Ona tũgĩaka ndarĩhaga andũ. Ona kĩ. Ona rũciũ mũtumia nake ti wake. Kana gake gakerĩ ti gake. Tiga ũguo areinithia hau nena ihu. You see, nĩ maya ũkũgĩra gĩko wĩra-inĩ. Gĩtambaya gĩkĩ gĩaitĩkĩrwo kĩ wĩra-inĩ gĩtiuma ndiro. Come on! Gĩtiuma ndiro kĩahanĩra ũkũ. No gĩakũnjwo kĩonganio harĩa gĩathũkĩra mauga na makũnyara tigana sa James tigana Jane mweni nake no tigana horia cia ngita tigana Kamenjo makũnyita ũguo rĩ gũtirĩ kũndũ mathiaga. Let me tell you, wahakwo maroro mahũraga kona o harĩa maikagia nguo ciage. Ona wona magũikania ũguo gwa gĩko kĩmũtũngi-rĩ ti gũteo wateo wetereirio mũthenya ũrĩa marahũra ngu. Mũthenya wa kũhũra nguo o maiyũria maĩira kana ndobi nĩo mokaga na mahiũ makoya makaikia kĩraĩ manyitĩte wega na maĩ mararu for your comfort kwa raha zako. Na mona totarathera makaririkana nĩ kũrĩ detergents that can make her shine. Ũkaigua maũthĩ kwa mwosho mmoja tu. Nĩo megũthi cost magũre njiki tondũ they need you again. Ageni matagĩtigĩte gũka na nĩwe point of their pride. You are the point of their pride in the eyes of your guests.
So what will they do? They'll make sure you are shining again. They'll make you are shining again. Wale kile tiko kujanio. Wale kia kuthambio ukanyitwa wega na ukanyitwa na pegs. Shurio hadogo. Ali waro kara utidia jogio sing. Ina ni neema ya Mungu. Ndenda kumwira inyuothe murathinekanĩtie. May you enjoy the breeze. The breeze. The evening breeze. Ati jogo sing. Kara zako tu. Kara zako. Na ni urarorwo ndukaiyo koja ni maroraga. Nguo icio imucuri-ini citikaiyo. Na itikagwe thi. Na itikaurĩrwo. Somebody will come. Riu ndikwenda kuhutia giki tondu kina gikoi. No riria mari kuoya woma ri ndunyitagwo u ucuragio haha. Ati mwana ndanyitagwo na guoko kwa motho. Nyitagwo na kuorio. Ugacurio haha. And then ugathi ukaigwo nyumba yao. Haria nguo cia bata ciago. Haria macuka magukomera mari. Haria indo cia metha ciri. Haria nguo ciao ciri. Mare kioguo, they wait for another day. No magago shokia where you are. For anybody who have lost his glory, anybody who have lost his pride, akoni utuni uritwa ni mwiteo waku na kira witiagira na kira firaga na kira wiraga nikio na riu mutunyo kithia ni andu we mutunyo kithia circumstances njetekia no uri shoka ho utarudi utawira na uri uthina ri itambaya ingiri iria twina cio ri gitirenda kuhutio ni giko gitirenda kuhutio ni giko riu nona ni githerire kia kihurwo na kioma igiki tutikiare muthuri uyu iki tauri hauma. Can you say amen? God is taking you back here. Leo tena nikitambaya giki githi gwitikirwo ni kindu nikauga msinimwagie mavitu msinichafue rutawira au jiaredia rutawira fanyeni kazi bila kelele ni murajitiriria giko hindu ngimugwitite sai riu ningi ni ucuru ta majini gitambaya gikomete huya kwera eria mwanau ananichafua. Your mode of operation ni wega tumoriuke gitambaya giki kiariuka ni gukiririria na yorathi ndiri kunene kiria giite kirethi henya mungi njigwa gaitagwo mo wonaga yoko nayo onegira gwoja iyo kwanja haria hangenagiria ndikoragwo nyumba mopo ikoragwo nja no tamenya yiri okuo at the end of the day kana yuma nja iri oku ino iri muci uyu munene riu ri kweri no njoe bagi tondu tairo ici ni cia goro muno ciekirirwo haha ni athuri a kanitha na ni mahuthirire mbeca riu to ni cia goro njuke gwaiteka kindu thi njoe bagi yo ya goro hure nayo hure na bagi ya goro to ni kwa goro thio riri njoe mumitire duberi njoe duberi duveo njuke hure nayo okay njoe thuti ino na ngira thuti na mutungatiri igoti rere ria ngiri 15 tondu ni kwa goro riu ri hure metha ona kuu kwa goro ku indo cia raithi tondu wira rutagwo ni indo cia raithi ndukarutwo ni cia goro no ria rutagwo ni cia goro ndukarutwo ni wa raithi fathi ni fathi thaburia ni thaburia thaburia na ehio ngihura nguo fathi ni gucina giciko no gia tiri gitingiria ta moruga irio mwage giciko reherwo gia tiri kurume mucere ogwo na spade tito no giciko gekerekere na nginya kuri uthio reka githe gikindi no cio thaire twa geci sinaitwa kijiko no gitingiria ta imagine hurukite mathaa ma 8 ogwo na kanyoi mundu arekaga ndwara wega acokera ni mamu wanyu Monica tanja turira rukorwe hau ndungiuma na kanyoi tiroi hamami ana ndina kanyoi haha wira wako wathirira hau ndwara ciuma
Nyamu karageta kwa bikireza kejaga ndaru gatingeja mutwe. Mundu ni etekire kuruta wira urarutaga. Okamenya yes, you are all equally important. Thank you. Okimenya fata waro arogegia mwithwa. Mami atwiraga kinya moe muiko munekereri. Oyi ne gukimoko neko. Mamu anyu ndethwa na kamuiko ogwa kirugo. Tondu rwara ni twikikinyira hau na mwithwa wiho. I'm telling you. Gutire kindu gitari fata wakio. Kiria turafatara ni kuruta wira uria uringaine na uria we hotaga. Dorokasi ni atume nguo. Hezekia ni aruta wira kurwa bara ari murui wa bara. Aririkanirie Ngai bara iria na rwa. Moini na ine. Mohujane ahujie. Mohoine ahoe. Moheani na heane. No ndugakorwo ati nduri undu wikaga. I repeat again for the 140th time. Service to humanity is service to God. When you are serving people, you are serving God. When you are giving to people, you are giving to God. Gitambaya giki guthinekanio gwakio tishu. Ere ure tugeria gitambaya kiu tondu aria turi athomu. Tue gashifu tuhumbere metha nayo na twina ageni maroka. Tumecire kunu kwa wazimu. Makore gashifu ndaigwa makore festival wenu ati tiriu ni ageni jetereire. Oguo. Amani mama hitie marama nene tureka. Ni kuoya nyungu. Taru ngwaria fiu ri. Ndabasi toya nyungu ino. Nyungu ino ni ya mahua mathi. Maja mirango-ini kana mandu hatahahe altar. Ta imagine ukigira kwa mundu na ni single room mukore ino niyo imetha iguru. Ati uigire kwa mweni. Kwa jakeiro. Na nega singo uguo kana kabedi sita. Ati yo niyo ati nyendete mahua hai. Kuti kwenda ni kurwara. Hiyo ito mental psychosis. Kichwa iko na shida, you have a mental disorder. Ititaki ukiga kwa metha iguru. Kiu ni kia haha thi. Can you imagine kwa jama ya ni tagaka. Okay, tukirute mada guthaitha murithe itu twika wekire okoragwo tika kuguruka. Be what you are. Akoro tu ikuhoya iganira ugaga ithe witu ri iguru ni urahoerwo ni angi. No we kore hotaga krono mundu ngira pole ona ku wish mundu all the best. Ona ka text ga kuguru giena hinya Ngai nawe. You are still at work. That's where you function. That's why you function. That's where you function. Kiara getiga tuka kuguru. Ona rameka ga acrobat. Okora mu Kristiano witu guku tukuona ukite na moko haha. Maguru me iguru ati tondu we acrobat guku ndungingiro ngigwa shindo itarathira. Pepo, shindo. Andothe magukomithetie. Tondu mona ngomero ka kanitha. No ni maguru woete iguru goka na moko. To moko ti maguthie. Ona rameka gugomeka gorira kwi mathako. Andu ngino kana. Kindu kihira kihuthikaga. Airetu ara matengeraga metagwo atia? Aya maratengera thiku ici gachap chiboy gachap chuba. Kipulimo something. Airetu acio fiu. Ani uria mekiraga. No kanyamu kanyitete tu haha tu. Kuhumbira irio cia ciana tu. Na kadu tu agucunga uchumi. Kulinda tu uchumi. Oguo tu. Nasikia uchumi na chakula watoto. Kwa ukonga guatha eno. Na mtomeroragira tu ina ciana na mami hito tuli akogo tugu. Etereire. Oguo anda coming again the 100 meters is jeta. Ukona kakeno. Akigeita kindu. Nejaga. Vengi mairore. Ego kode gutire maundu. Na karoka guo. Tinu ya witagwo jeta. Eyo tengeragira America. Maria Sharian Fraser agoka. Kituko enoi. Azoka kamera on marks. Set. Yo the half. 10 seconds the half.
arĩkia ũguo akĩinũka ndangĩhaica ndege yakwa ũguo cokaga na hau agacokia nguo cio tumia na no mũhĩtania ũngĩ mũrĩa nĩwe uma njaga wĩra ũcio nĩ wathira ndũngĩũka ũguo gũkũ ũtwĩre mwathani aku mio nĩ ithuĩ tũrarĩ Athene mahenya agocwo Ngai tuma Athens Olympic you cannot do that. Huwezi fanya hivyo. Ndũngĩka ũguo. Ai, atĩrĩu wĩra tũrũcio kwĩ manya na nĩwe Bolt. Ũtonye harĩa ũthimwo thuti. Tondũ wagĩra thahabu. Na rĩu tondũ mwĩna ni gold medal holder. Nĩwe Sherian Fraser. Waikĩra kĩwanja na high heels na njuĩrĩ ona matikoragwo njuĩrĩ kwa njĩko inyitĩtwo piũ. Ũkĩra macuire tũreketie na ndwara na machain na kĩbeti. Atĩrĩu oka na kĩbeti atĩ ũguo nĩwe gold medalist. Teweterera on your marks. Ũngĩtigwo nginya nĩ mbĩa. Ginya mbĩa kĩũra gĩkĩ kĩngĩkũhĩtũka hau na ibeti ũguo. Nĩkĩwonaga mehumbaga free. Ati atua gũthiĩ nĩwe. Hebo ihũraga mũbira. Tũkĩingĩra atĩ ũguo ũkĩra haha sana iratu icio tũhũre mũbira. Wezi kufanya kanda icio ciĩkĩraga nguo cia nylon. O kĩndũ nĩ gĩkĩrwo harĩa gĩkara. Ona we ruta wĩra ũrĩa ũhotaga. Tuĩka kĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai. As I finish, I want Pastor to read again without interruption. Rĩu-rĩ, thĩinĩ wa nyũmba o yothe nene-rĩ, to indo cia thahabu na cia betha irĩ kuo ciki, no nĩ kũrĩ ingĩ cia mĩtĩ na cia rĩũmba. Na imwe ciacio nĩ cia wĩra ũrĩa mũtĩe na ingĩ nĩ cia wĩra ũrĩa ũtangĩtĩĩka. Tanyita hau. Sorry. Imwe ciacio nĩ cia wĩra mũtĩe na ingĩ nĩ cia wĩra eno ekwanyu na kũngĩihũra ageni atĩa mũtingĩiga mwe kĩoro. Tũingĩhia ageni ũkai we nawe ũkai. Naomi na Wambo ũkai. Ũkai na tũtĩ twanyu. Ona Rahabu ũka Ngai kawatigwo ũkai mũhingũrĩrwo kĩoro. Atĩ ona kũu no gwitũ. Ona kũngĩihũrwo kĩoro kĩrimainaga na mwĩtĩo wakĩo na wĩra wakĩo. Na wĩra wa kĩoro nĩ mũtheru gĩtiĩtukanagia na ũndũ ũngĩ. Na nĩkĩo maandĩko maroiga kũrĩ indo imwe cirutaga wĩra wa gũtĩo na ingĩ ũtarĩ wa gwĩka atĩa. Haiya kwĩ indo irutaga wĩra wa gũtĩo na ingĩ ũtarĩ wa gũte. Na ciothe ciko ciothe ci wĩra kĩrĩa ireka ũmwe ti wa gũtĩo. Ngai atũgayanĩtie ũguo kana teri kũrĩ andũ mandagĩtarĩ mathondekaga arĩa me muoyo na kũrĩ andũ a mocarĩ metirĩria rĩa kuoma maigĩ. Na nĩ wĩra we ndangĩhotana na andũ me muoyo. Wetereire ũkuĩtu wahora ĩyo nĩyo area yake etagwo daktari wa wafu. Mũthenya ũrĩa ndagĩtarĩ warĩa egaga thima ũguo aigue ndũrĩ ho ũpakwo gĩthandũkũ gĩkoragwo hau rĩu moko-inĩ ma andũ angĩ matarĩ ũndũ ũngĩ mendaga gũkũ thĩ. Magũtindĩkio ũguo mationaga tarĩ ũndũ. Kwanja manyitagĩra haha kũgũrũ-inĩ maku kũrũ. Mũkenu kwanja nginya ona keragie na thimũ. Heka wĩra kaingĩra heka wĩra kaingĩra ndũreke ngwĩte o rĩu. Na nĩ kawĩra ga kũpaki mũndũ mũkuũ. Tondũ ũguo nĩguo Ngai amũmbire. We ũngĩrwo gatungate aku ũndũ ũngĩthiĩ. Thaa ici o haha tũikaire kwĩ mũndũ ngĩigua advert tene kũrandĩkwo morticians ma aroke thinacara. Kwĩ mũndũ haha ngĩigua wĩra wa thigari aroke gũteng'era gũtuĩka mũthigari. Na kũrĩ andũ matangĩenda kũigua kĩndũ ta kĩu hakuhĩ nao. Ona nĩ tũrĩ thigari citũ gũka, you understand our sister Irene is here. Nĩ mũthigari. Na nĩ fan gũkorwo ĩ mũthigari. No nĩ ũngĩnjĩra ngaruta wĩra ũcio no ũkorwo ndingĩenda. Nĩ ngũthũra kũgiana na raia na nĩ ngũthũra gwĩtigĩra mũno mũici anyone. Na ici matirĩ uniform. Ũguo nĩ monagwo na mũthigari no we ndũramũmenya. No
mundu cio na ngoro ya gutake risk ale thigari wa jeshi aikire ndege na uniform na magwanda athi Afghanistan ibara na ti agudi ngoro yake ombirwo guo na kiria kioru ndimwire nigetha ndikie kuhunjio muthi ni andu aria mendaga gwitua ngacifo na one tissue thini wa bagi ichuanaga na atumia teno ya mwari wa baba eno ina indo nyingi muno haha ina tunya mutuo ina tunya mutuo ku fire ndwara kagikaria ina ngacifo ina mbia aina tissue no ne ngoda kumwira inyuothe mwi haha thini ati inyuothe hwaini ni muri inuka no we tissue wi haha ndukuinuka na ngoririkania tissue thini wa indo iria mwena cio hau we niwe mutheru muno ona niwe wa white hingeno niwe wa white Sir James, I don't know how they get the context. Thini wa indo iria ikifete tissue niyo ya white niyo ya even no niyo iriruta wira uria muru muno wira muru no we rithie mahitia no yo eri ona ruo iyo niri ona mitangiko necoke iteo na ndigucoka mucii haitarudi nyumbani ndiri na second chance rira tuguthi mahoya-ini irangai umuthi ndukanareke ndute wira ucio bora thwaraho ndukanathake game ya tissue ti tondu turirwo wira no wira wa tissue ni wagikona ndeinukaga no tarora ngacifo onako ni gukua giko ni iri second chance na third na fourth na no iri one mundu amiraga agakunje gacoka back tondu he wira yetereire ungi na hinga iria ikoragwo kanitha-ini ihana tissue ni theru muno nginya thura ni thake ikioneka one kurorete uguo ni horia thantau no ni gatissue wa mami gatissue wa mother after using gone riu giki oguo angikorwo we no waheririe mopo haha ndona manyarira muno keguoni ya mwino gite ndwana itheruka iritu kei mutigecire gite ndioi maundu maya ndimoi muno finally yarikia kuya giko tondu wira uria kurutaga ti wa gitio ti wa ki sitingihanana na ngirathi ino ekurutaga wira wa gitio ino ngunyuaga reke ndimuonie juice na ndiranywa engeiteka haha no njoe haha ngikonde na mukoroko na nyue no engeiteka haha ndingihihere no kanua ati ndikore na juice no yo no ni tondu haria yaiteka ti hake koguo ni njuga yo ni ora ndarikia kuhura uguo nengere muiritu wakwa ndimwire igana kuunja tondu indo icio itari cia gutio citiagiriire guikarania na cia gutio nikio kioro kihanene na mucii nikio kioro na kihingagwo na gigakwo hakio na gikahingwo tondu wira uria wiko ti wa gitio no riko ringiragwo ni anybody tondu indo iria ikuo ni cia gitio. By the way, aria mathiaga mabũrũri maria tumagaraga kitchen ndekoragwo yakĩtwo ta gũkũ Africa kitchen ni open ũrĩa ũrarugaga mũkĩonaga na mu Africa nĩ ũndũ woka rĩ no nginya ahinge nĩgetha agaimwe nguga atĩa no open kitchen tondu wĩra ũrarutwo kũu no wagĩte. Let me come to this. Pastor Sa ũngĩthomera hau niĩ ndingĩhunjia rĩngĩ no kũrĩkia hakĩrĩ ũguo rĩ mundu angiitheria aya kanitha ni mundu ari haha na ninye ndaturorane uthiuguo thiu no menye mundu urakuhenia ndendaga murorane mimi nataka tukabiliane macho kwa macho mundu humundu uguo ati hakiri uguo ri mundu angiitheria atiganage na maundu achare ketuthi kahora mutungati
kanitha nĩ tũcirei tũkwaragia ũhoro wake atuĩka mũndũ atĩa hakĩrĩ ũguo rĩ ũguo indo iria tũgwĩtaga indo ciuma mũndũ ũguo Grace tiuma indo ciuma mũndũ rĩu gĩtĩkiei inyuĩ mwe haha kũrĩ andũ mahana thahabu kũrĩ mahana bronze kũrĩ marĩa plastic kũrĩ a nylon ai ndũrĩ wona ũkinyĩte handũ kaheo kanyamu kega biũ tuge waheo kanyamu tagaka no ningĩ tondũ ndenda gũkuo ũguo kaigua woria tũgũikia ha andũ magathiũrũrũka nyũmba othe magĩetha paper bag ĩgĩire value ĩgĩire gethwo ĩkoneka handũ ũkaigua mauga rehe thank you kwanja ta imagine mũndũ nginya heo paper bag akauga thank you gĩkĩ nĩ kĩrĩa kũgira thank you no nĩ tondũ nĩ kĩagĩa va rĩu nĩ thank you ona gũkũ kanitha kũrĩ andũ mahana ũũ o nĩ agũtũkuĩra tũindo na kĩu ndaikia hau kĩbeti kũrĩ mahana ũũ thĩinĩ wa gũkua indo hau thĩinĩ cia thahabu ci thĩinĩ hena currency hena ngiri hena kĩ no matinekua makuo na gaka ta gĩciria ikanitha rĩrĩa we ũrona ta wĩ wa tũhũ nyũmba-inĩ ya Ngai ũririkanaga wĩ wa bata mũno rĩrĩa ũrona ta wĩ wa tũhũ itũũra ũririkanaga wĩ wa bata mũno kwĩ mũthenya itũũra rĩu rĩgakorwo thĩna warĩo nĩwe only nĩwe tu ũngĩrĩteithia nĩwe gaka tu nĩwe kapipa gaka neighborhood harĩa ũikaraga arata arĩa mũceraga nao no korwo ndũngĩrĩha mbiru rĩrĩa mũrarĩa na mũranyua no kwĩ mũthenya we magakira mauge haha nĩ tũhũrĩre Grace rĩu no ũngĩ twakwa haha rĩu ti ndũngĩhaha tũrĩrutwo nĩ SK atĩ nĩ wĩ tũirĩtu tũrĩa twa kanitha tũtwini tamenya no tũtũngĩhonokia andũ rĩu agĩkorwo iruga igima kwagire mũndũ ũngĩmahonokia ũtuĩka no Danieli makĩmũkora mũciĩ na gĩ-t-shirt gĩa gĩthurano nyona Danieli ahurũkĩte handũ mũciĩ-inĩ ũguo na gĩ-t-shirt kĩandĩkĩtwo ODM tondũ nĩ hĩndĩ arĩkia gũtũgũta akore rĩtwo nĩwe twagĩra kwĩna maandĩko me rũthingo-inĩ maremire gũtaũrĩka. Can you imagine ũgakinyĩrĩra hĩndĩ nĩkĩo Sir James auga atĩrĩrĩ gũkĩrĩ ũguo rĩ mũndũ angĩtheria atiganage na maũndũ marĩa matarĩ gĩtĩo atigane na maũndũ morimũ utigane na argument na direct na irĩra na gũte time na mũhahe no limo na maũndũ ma gũconora na ma gũconorithia utigane na maũndũ matarĩ ma gĩtĩo rĩ no atuĩke ta kĩndũ gĩa gũtĩo no utuĩke ta imagine ũguo nĩ kuga kũrĩ ũndũ kũngĩũka tissue ĩtuĩke ngacibũ ĩngĩgĩa hakiri haya atĩ mũndũ agĩtigana maũndũ marĩa matarĩ ma gĩtĩo no atuĩke kĩndũ gĩa gũtĩo ũguo kĩbiriti rĩrĩa gĩkagĩa mũtwe gĩtigacoka kũrekio thĩ rĩrĩa gĩkamenya no gĩcine gũkũ gwa tarĩ nyũmba ĩno ĩrabatara mĩguĩ ĩigana ya kĩbiriti na nĩ kĩbiriti nĩ gĩathagwo nyũmba gĩkaga to gĩtihetwo gĩtĩo mũthenya ũrĩa kĩbiriti gĩkaria kĩna hau kiuge kĩna hau rungu kiuge inyuĩ ndauma haha gũtirĩ mũndũ ũngĩgathaka nakĩo rĩngĩ ũguo mũthakaga naniĩ mũkarutwo gũkũ mwe mũcura ngũmũmundia mũkongario gũkũ mwe mũhu mũtirĩ mũndũ ũngĩgathaka no tondũ gĩtiũĩ kĩringagwo nginya ona kĩngĩgĩcina estate ng'ima nginya gĩgĩikaragĩrwo gĩkamondoka ũguo nginya kurĩrwo kĩ handũ gĩikairwo gĩkaurĩrwo ũhoti wake ũgathira nginya gũthũa gũtũ ka imagine niĩ kone ni mũguĩ mũngĩthũa ng'ambe tũthũ mũgĩe mũtwe no rĩu nĩ ũndũ wa kũnyararwo gĩkagwo ũguo tũkĩbinji no ũcio tiguo wĩra wakĩo nĩkĩo mũrerwo atĩrĩrĩ no ko thaa ici we situation ĩrĩo rĩ nĩ ũndũ we ndũĩũĩ hujajijua na nĩkĩo gũkinyaga mũndũ reke ngwĩre pastor Mũrĩithia koya thimũ ũguo arata amwe ũkadiriti one after the other delete na ngĩ block atĩ mũtikona na tondũ nĩ ta wĩ kĩbiriti nguo-inĩ ni tawe kibiriti yani hujui maana yako kabisa na ndũgetekire kugage ati no ume mawĩra-inĩ matarĩ ma gĩtĩo ũtuo wa gĩtĩo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ no ũtige gũikara maica mathabuni thabuni ũrũtuka
utungata mwega muno, but the more uratungata the more urathira. Finally ukoraga nduri ho no rwaku kariganira. Kuri andu mathirira wira-ini matire faida gutire undu wekire. No gutheria andu githira. Githeria andu. Ugithira. Turaga tuaga andu atheru ugathira. You must tell God today. Pastor Sir. Kindu kiamure o kira kiagiriire mwene nyumba arutage wira nakio. Ta imagine tena tuke kindu kia bata kiamure kiagiriire mwene nyumba arutage wira nakio. Na kiria kihaririirio wira o wothe mwega. Na kiria tamenya nginya ciana mucio wothe we ciana na ni muthuri na mutumia ciana ni cio kindu kia nyina na cio kindu kia ithe. Na nimeranaga mtakosana na mama. Hiyo ni vitu ya dadi. Ni moindo iria njikirire. Ati ta imagine na ndira murugu na kunyiha konene mbere ya Ngai. Ati ungenyiha wetherie. Nginya we muthinekanie. Nginya we wonekaga utari kiene. Nginya we hana thabuni. Ngai no agaruranie. Na gutue kindu kiamure gia kurutaga wira na mwene nyumba. May God ordain you today. I say may God ordain you today. Aria marathinekaniti marutaga mawira ma toho. May God ordain you today for a honorable work. May God ordain me today and make me a vessel of honor, an ordained vessel for the good use of the owner of the house. Ugana ke koyo duagai kedo kiamu